Karibu sana. Asante. Yes. Wakero atia. Otire na oru de Thayu. Ndio kiarikira handu ikinya kiarikira ndari gwatiri. Kwa riu kiu pa. Kae handu wahu. Na pasta ade mademete omuthi. Na ni ukumera kiria giatuma guteme. Tondu pastor de kumenyaga wi haha. Baithe we de kuwi. Ndathie guthoma ndoria Ngai. Kawandu maha pastor. Kwa jahuti ndari kairo hora Kenya na nginya ndiri oguko. Reke ngwire uguo niguo Ngai era. Niguo Ngai. Kwa sababu ndathikiriria hau mbere ndoiga no yorerwo no ndingiuga tukihunjia. Ndoiga no cio. Mwamuhutia kiugo ni giakwa. Na pastor ndamenya ati bikarite ha. Doi no niguo mundu amenyaga atiriri Ngai ni aria. Ngai aragia nginya uguo ndari haha ningi ukire ndimukore na ndina mukora. Haya ndeko we ni guka. Ona niyo ndikurikana urari uke. Ona ndokumenyaga ndiroka umuthi. Ndiragu surprise haha but I thank God tondu ihinda ria Ngai no rio riega. Tambogithie mwirori wa baro thothe acoke amenye kiria gituma kio kiu gikuhutie i. Tucoke twambiriria hau. Yes, mwiroreri wa guku kwa barothi wa Thayu ni ndakugeithia muno gwenda kumunyita ge ndaririkana ni ndaririkana ndako munyita ogeni ndaririkana ni mumunyitiri ogeni tene riu ngimenyerete ka YouTube gakwa riu ingiamera karibu sana mwiroreri wa Wairimu wa Muchiri. I know. Riu ndakugeithia mwiroreri wa guku kwa barothi wa Thayu na ni ndakena muno ni tondu wa ihinda riri ndona kana mwio ndona na Pastor Garuya ni ngukwira gitumi kia njigwe ni wanenga wa fio ndika ngumwirori ndimwirori mwira na ici ni kana riri oriu atano mitambo-ini ri ngiamenya kiria gituma uigue video wa mutema na wa mutema na muhari wa ambiriria atia muhari ucio athoma aria ri auga ati mutumia thata aria metagwo thata and I'm actually one of those women manetwo ritwa riu thata because uyu ni mwaka wa 15 wa kwaga mwana. Yes. 15th year ya kwaga mwana. No hari handu auga atiriri mutumia ucio thatari etagwo nyina wa ciana nyingi gukira nginya urio hikite na wina ciana na ni nikio njitagwo Mama Africa. Usisitize hau because it is prophetically ndathi guthoma ndaigua kana post no ndaririkana uri ndirathoma ndaramenya wiha ndaramenya ndiha tukio kuona ngithoma ndigukoraga ungicoka video thua ni ukuona ngithoma ndikumuroraga yes ndiguo kagaruka guita maithori baithe hau nyambire nginya kuiga thimu thi ndambare kuria okay Thayu pastor ubaro hoide yes nogo niguo mundu menya ati roho ni aragu very true itodiri nobody knew ati tuguthoma mandiko macio very true uhoro wa kuhurira pastor woka twi metha-ini ino turio haha ti kindu tugubangite tuguhurira pastor koguo hena ndumiriri Ngai akwenda gukuhe very true na ndangikuhereire naku ekwendaga kuhere actually ni ashua ati ndenyina ciana nyingi that is it na nikio nginya ruci-ini barothi ni nyambire kuroka mihango yakwa na hari handu ndakuhurire thimu ngikuria atiriri barothi riu ni mundu akinya haha ekaga ate because ndari na kairetu kesi ya kairetu ka ndio ni makonete Facebook ugekera Facebook kana YouTube kairetu ka ukagire mwana mwaka wa 2020 kage mwana ri mwana gigatarura agatarura ri kana kauga kagire mwana thaa 7 cio tuku gatuma gotha 10 cia muthenya riu kire mekire ri nigetha magathambie ya mwana ri kumbe ni masukumire uterus kado magicoka matwa gugatuma magatumire hothe kogo mwana ucio ndarari na ki riu after 2 years what do you mean gugatuma gothe ndari hare mwana umagira karatumitwo gothe ginya kara dagitari wakwa to ndamuto dagitari wakwa ginya kara gaikira tingiki why because they mutume wothe okay mutumio rori ni ignorance ya madaktari Moro District Hospital na nditigagira kumera oguo kwa nimerega kuga ni meguthitaga gimera kujeni I have evidence no ri ndithukagirie ritwa na ni barothi ni ndingorojega my aim ona ti guthukiria Moro thibitari ritwa aim yakwa ni kuona kaitu ni gateithika and that is why I woke up at 5 actually at 4:30 nyumaguru nanak by 5 gugatwara na njokeri ndagitari ucio ngathoma etagwo Dr. Kamau akoragwo ari gynecologist na hindi ndamutwarire case iyo ri mandagitari ucio augire aguka operate free
koguo ni kire ndirabataraga no kuri hathibitari ri araka operatera and I thank God tondu mbeca iria cirendekaga 17 ni cironekire. Wow. Na jokiri still mundu uri urandeithirie ni riu ndina maundu maingi ma mbeca ndagikeno so ndinahota gwitia followers yakwa muno ciothe ri cionekire through mundu witagwo Muchiri mareke ndimugwete because andu aria mamusupportaga ni maraheanire funds na ni ndiretha means cia ndagitari na Gurnanak turanyitana umuthi nona ndakinya njikarire gite giki ndatumirwo mbica kairitu ni gokira. Wow. Nikarikia kuoperatwo for 2.5 hours na nikahingurwo. So I'm so grateful na macio ni maundu maria twikaga. Na we ni uwe ndakurithie njike ate wandigire Ngai. Uhe maundu wiroragira. Ukemerorera uguo karigwa atiriri. Yes. Na kairi tukumenya tika mugikuyu nikamukarejini. No niere Ngai witu akirite mihaka like ndira kwa I'm Mama Africa. I'm not for Kikuyus. I'm not for Kenya. Kogo no ngi Uganda no guteithio thie ko. Akire Biblia ejirite. That's it. De nyina wa ciana nyingi. To no more. So that is how it is. And ndiragicokeria Ngai gatho ni tondu woguo. Yes. Na maybe ni undu wa hau twahutia ri. That was a serious case ndamionire. Yes. Na rimwe na rimwe ni undu wa maundu maria hihi agatwa na gerera ri. Rimwe ni tuigua twi frustrated tondu ugakora andu marabatara guteithio maraga guteithika ni undu wa andu angi mararehe yundu itari na njira cikagiria andu aria magu ni gukorwo magiteithio mateithike. Sometimes I feel pain when you kuririkana ndeto yetu inacio haha tamakama yani mundu agikiriti ndeto cia maheni nigetha ateithio riria aria andu aria marabatara guteithio maraskipwo nigetha hihi aheo attention acio gakora kiuta kiu tamaka. Sometimes ni wega andu mamenye ati ni tuturagwo muno riria tuona andu tacio watakirite kuri kiritu karabatara guteithio gatire mundu ungikehokete urugatia thina uria wi kwao urakie mwaki. But riu ri ona kire kina makaini ni self esteem yake ituka ukuma kamenyire ri yathire thi mwana ucio agatwika akagena suicidal thoughts. Yani hakuna araikarago mugongo kumutura tondu periods ciake citaumore kwagirire. So everything is just but I thank God. Tondu so far Ngai witu ti mundu kuri andu maranjiraga ati ndirahothithie nigetha ngure ngari ya milioni 25. But ginya igana shaparothi Ngai ni mwira ngoro yakwa ndukana makio bathi ndariki kumenya andu acio maragio guo ri ona gutingi maheanaga very true a big number ya andu aria maragio guo ndangiheana na nduru. Let me tell you ni tondu ni ndi muheani ni ndirabatara guo ndi muheani I know myself na some tarukesi mweri ifatiri gini ndora thimo yakwa ruci ni ngarigwa thiriri makuni kuheana umuthi nguheu ugakora ginya aratakwo hakuhi utika andu aria ati maramurone mabatara guteithio aratakwo hakuhi tarihe murata umwe muini uhetekete gitio iriga kuhurira kinya baruthi ndorete kurarira so short yani ginya ona diambire kumenya ni kwamba kuroro ringi muteithia tondu ni mundu rume riu imagine mundu wikaine ni mundu rume he family yake makuri we cerebu ungiaga ati ona sometimes andu ingi matingihota ku understand koguo ni njue andu ingi ni mageragira morito na kuri andu Kenya marabatara guteithio na njira nene no ni gukora mikorenge irageria gwetha uria giteithio ina njira yokora na ndina thina ikagiria mundu to cio rabatara guteithio teithike ndona mundu gutoro iskira gwakiuga wow Dr. Kamau is a great doctor. I know him on a personal level. He's awesome. God bless you Mama Africa for your great work and your great team. Thank you. Na nijue gitumi kiu nikimwe kia maundu maria maratuma ukorwo ki launch ministry yaku muthenya wa is it Sunday? Yes, Sunday. Wako kimero njirako Bruce Springs hotel. To head details issue. Yes. Gakorwo kure mwana wa Bruce Springs. Gakorwo kure mwana wa Bruce Springs haria Thika Road. Muthenya wa Sunday kuma thaa 8. Niho tugakorwo tukilaunch Beyond Child Foundation. Iyo ni kana karia Ngai ahete for now ni ndu wa kuruta wira uyu witu. You know farothi ni ndu wa maundu maria mothe tukoragwo tukigera. Sometimes ni urabatara accountability ya maundu mbeca iria ciothagwo ni andu aya matwirораgira. And one thing njokete kumenya farothi na ni story ni kuga uguo haha andu aria tuteithagia ni makorwo na expectation cikoragwo ciri iguru muno na rimwe tukaremwo ni kumakinyiria gukinyaniria kiria makwiriragiria na kuria still turehaga
maundu wao haha ugetikirika makagia mbeca nyingi makaga gutwara hari purpose ĩrĩa tũhothithĩirie makambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ na makamisadvisor yes magacoka magatwona twĩ tũhũ tondũ makona mbeca gũtũkĩra kĩndũ kĩũru mena mbeca gũtũkĩra makona tũrĩ tũhũ no rĩu rĩ mbeca icio rĩ nĩ cirabatara gũkorwo na accountability na nĩkĩo ngenaga nĩwe tondũ wa mbere nĩ ngwĩraga niĩ nĩwe wambĩrĩirie kũnjĩra Wairimu ndũgetigĩre ni ukuhota because ni turabatara kuoya mbeca ici tugeka purpose ire yagirire tugatiga mundu ucio ko ni toguo auma gwĩ cooperation ire ni cooperation ata operation ginya ndagĩtarĩ akauga ni ahona nigetha mbeca ici ingĩ cia no ngunengere na nduri muhonu ucoke ucinine ukahurira thimu riu ningĩ wambĩrĩrie gũka live ingi ukera andu atia au nimo mariganagĩrwo au niho riu tutendaga na nikio turuga atiriri sometimes faruthi ni wega kunyita mbeca ici na organization yetiriri ingĩtio accountability ya mbeca ici ni nguhota kumanengera na ndimere this is what ni ngurikana rimwe tugicurania nawe uria tungihota kumenyera you see being accountable when no wiki yo we accountable gutiri mundu ungi ukikurutira wira very true koguo ri ukayuria tiriri umuthi ona ungigia na namba yaku ona rute statement andu matingi gwitikia yes ha ugacoka ukayuria tiriri igicoka njethe because what happens andu amatoe ni ati one wekira namba yo uri urateithia amone marega gutuika honest yes ko ne gutumirwo mbeca no ndegukwira akwira ona donete that is it yes haya wogo heane yaku gutumwo kindu gitari kinene tondu favor itiko ihana-ine ko mundu kurehana ndaheo kindu ekuga no wararire very true no anyita I mean these cases are so rimwe ni turiga tugwega atia wa create pay bill no dito tondu mundu weja afoida gata gutuma pay bill wini no anyita so we've been trying to think of ways to gota ku avoid kuhutania na bia ici no riage kuhutania na cio na teithike nacio because at the end of the day we how nigetha teithike na aga guteithika ri asimi ciuci ri itina muteithio nake na we kwaje ni wo bremago ona ti uria urire we ni we wira gwo ndwateithirie mundu ucio so that is it and nyabe ndimaririkania atiriri Build Child Foundation iciarikite through gukorwo njagite mwana miaka iyo 15 years faruthi ngioka ni ngwiciragia ndikari-ini I've gone through pain I've gone through shame I've gone through rejection I've gone through insults yani a lot of pain utangihota gutariria na ruo rutiguanagirwo ona ingikwira ruo rwakwa rwa kwaga mwana ndungiruigua tondu tiwe we iratu-ini ciakwa ni kiratu kihinyaga uria ugikirite and it has been so painful but ndireragia atiri andeithie kurora beyond that pain ya kwaga mwana and that is why I called it Beyond Child. I will look beyond just having a child. I concentrate with something else because ate no thiire guthi gwiciana na iria ingi wikare nacio nginya wone toi nake kugwa na waku akiuga ni uko ukamenya yes waku tondu Ngai no agakihe ni ona gugita uguo kiugo kirauga thata umenye na tihende kiandikwo no uri kirandikwo ni ndirandikirwo muthenya omwe ni njui Ngai ni agatuma njitwa nyina wa ciana yes that's good kugwa ni muthenya wa Sunday haria Blue Springs ko beitha cigana kumbirira thaa 8 yes he andu mekuraihu atingihota gukinya igo na he undu mwe ni gukwira Wairimu na ni ngutura ngwirite one ni uhithaga thina waku muno because andu agetani baratuire matoe story yo ndiramenyire tuonana niguo ndiramenyire we ukoragwo uri ona riri uturagwo thekaga ndakwira no ngwenda warie kiugo tukirikiririe kuri mundu wina kista yaku no ni agire kwitikira ututhi kindu kiuru tongemerwo ni andu coke wimene riu hau niho thiragira you ever smiling energy no iria kabisa nduri uronaga munene ona ngikora ndiye expect orire asa tutikorera tondu riri let me tell you turoraga muno kiria Ngai atatunegte no tutitiroraga kiria Ngai atunete faruthi kuma henderia ndambiri for the 15 years ni nderetwo na thina muingi muno na through the no cio ri ndahoyaga Ngai akandeithie kwirugamia ni njiraga andu atiriri nie Ngai angiaga kundeithia ni ndingiteithio ni mundu ndire wa kundeithia koguo uteithio wakwa wothe uma kwi Ngai na ngwira mwiroreri uria urerorera hihi ni wagite mwana hihi ni wina challenge uragerera menya tiwe wa mbere the Bible says undu uria uragerera we tiwe wa mbere kugerera what you need is God grace to go through that challenge ate kuri magerire ho
na makiumira na makihotana tibe wa mbere yes haha kuhotana ni hohoro koragwo how he undu wiga atiriri dige go focus na kiria Ngai atahete yes focus na kiria hete yes wadirikania ira ndiiguaga wega ndiatindie toro but funny enough akorohe muthenya ndirendirie buroti nyingi neira witoro neira nwanyita na Ngai arambire ara make sure thimu iria huthagira muno ni ndahitia password koguo ndingime access ungihora my personal phone ni kuingira no njoe no ndingihota kuona message kunginya kira ndie mama natumire mbeca thimu ini ndi ndihota guci access until ndinjike ate thondekerwo thimu iyo ndirendirie buroti nyingi gukira hindi iria ndesawa ndina uko ndirahota kurura imagine nginya nda kunyonia atiriri no nguhunie nginya witoro very true no ndio ndatirie toro no ahunie nginya witoro koguo dige kurora murimo muno na kamondo ni inite akiuga atiriri ndikwira thina uria wi munene no ni ngwira thina uria Ngai wako munene kundu ndingira focus ire no ya ndatinda toro ri ndingira hotire kuona kiamba ki kugo ni no ndahe kiamba kia iratu ati ndaratindire toro no niguo muthenya ndi auti wira uria munene muno ukira riria itanatinda toro na still ni kwenda kwariria atumia acio matige kwihingira sure ni matige kwihingira aba wende njiraga andu atiriri concentrate on what makes you happy like ngure faruthi na ndigo kuhenya I better spend an hour on my makeup ngora nginyo giciruto thuku ndemeraga atiriri nie I love dressing I love my makeup na I love slang by the way because I'm not utikuga ndina iyo sikusema ati ne oruka ne shaitani gweka maundu macio I'm doing what is making me happy if walking will make you happy walk or go to the gym ni utumokene go to the gym that is it ndira katumia aterere why I've paid the price and I'm still paying price ya patience no njende pastor garu yari aririria patience ukoragwo kiriha thogora no nawe wareke kuriha kiria Ngai akurehagira ogwo gikoragwo gikionani yani gikirite miaka iria wanaria thina so na ikio igwaga atumia na momiriirie nigo he uciaragire tutatu Ngai aka replace miaka yothe agite you get Ngai ni arihaga ruo rwa gweterera yes so gweterera ni kuri ruo no ni kuri umithio ni Wairimu mundu no ugie triple Kinyururi Ngai ureteire hindi riothe urehetwo othe hamwe that's how God works ukage kondora to the life Kinyururi Ngai tukuri yake gwire ucio ureterera rehetwo othe ngamenya radio cia ndakwira so koguo andu matigathake na Ngai yes tariu no kurenda wambe musafu nima akimenya Wairimu nita gukuhe tondu he assignment ndienda gukuhe na assignment ino ndungimihota itamba gugwikira nguraro onyita tondu actually ni ta nguraro tondu guthirikagio na kunyururio ri ni nguraro ndakwira koguo akiona kenya gwikira nguraro we oi nitha witikire wira wako ndu Ngai akuhihinyaga ukamuthikiriria ugaikara ogwo gatulia uri urenda njike kwetwa gutulia unati gwambia foundation believe you me he's on the way yes tondu ni uraingira system ine yake uri arenda and then you know no ndaigira meciria makwa ni magutiga gukorwo mari focused na kwa kiria njagite magokorwo mari focused na kiria ndireka and what is making me happy right yes mundu takahota gukaigongona angigu support atia angi support na nabeno ni 0714 859 160 yes 0714 yes 859 160 160 yes eduta Lydia Muchiri Lydia Wairimu Muchiri yes ndo ado said we've meda matatu ndio ngo fundithio gahora na dole marorika kama kana ne ndakaraga o ndangiragara ibaki no nyere kuona mundu akuheteirio uri oriaktaga Tona herio to hiteirio no mara tocio witu no ndabekaga muthenya ndakenete garitos twahetirie nginya garitos tukimiaga tukiona chicken in peke kaina mwehokeku yes na personally ni ngoka yes na kuguo mundu takahota gukaigongona ri Wairimu ngwici no amu support na nabe weyekira ho screen 0714 859 160 erutaga Lydia Wairimu Muchiri na producer ndiye ni mundu wikagira na bandu wikagira ritwa riu ni mararuithia macini ni thekiraga ritwa no ni jandika ha comment section njikigira ki ritwa kuguo moya ti mahia mako etagwo Lydia Wairimu Muchiri yes please support this lady
Wairimu ni endete mataro muno na he muthenya umwe ngorire haha wabici Kinyururi baruthi wira uyu ri murutaga athi ni mwathikiriria Wairimu gwite ngoro ni mwathikiriria Wairimu wira wa mbere ndwendaga emotions yes na ndwendaga pressure yes na wendaga urie kiria gigiaku yes ndimwiraga na nigutura njokagira haha na guci pastor ngoro na heana karugano kau tukirikia kwa hira muri he madamu tukiuganga gutigarite gitanda I think yari 7500 double decker dika ya double decker gitanda no maron digirika no kere kia Isaac damo ni 7500 diri atumire ngiri 77 na magana matano na hindi yo tundu aratuma ndi quick math ya bypass tukiria ngiciro rangi uri hi okay nikunyita kana nyitai kana ugaicyo ingenyua cai ni ere toera pastor Garu actually ngara ke hure thimu tondu ri ni ngwenda ngiri 7,500 cia kugura kigitanda ngimwira watuma ngiri 77 na magana matano na ngukwite ngiri na kwanja ni kwandika ndandikite ku ndi expect iria hitia ni kwandika ndandikite akija ruto ni giukire ri ngai kwenda ciuke koguo ri eheria 75 ugurita ndakiri ukwendaga iyo igiri ni ngai ukwenda ciuka kuri koguo ndacirire cia ngatho ciikirathimo ikorwo ndeciriri kwaga kumwira agacokaria rise later agionie ndi kindu kiu ndi mukora ndi koguo rege ngwire thiini wa ministry icio Wairimu ria kiria gigiako nima na ngai ndagakwagira wira uturutaga tuko tu influencer wa makambuni maingi tau thaicia ngari na kambuni inya na let me tell you ira gutire kambuni itanenderia thiini wa kambuni icio inya na ndirendirie ndi toro yes Ranyitha unyitha hau ndirendirie ndi toro na kambuni icio ni indihaga wega yes koguo ithuĩ tũrĩhagĩrwo kũndũ ta kũu YouTube nĩ tũrĩhaga no mũno ndingiuga nĩ YouTube ta kambuni icio cikoragwo ciĩhete wĩra akĩũrĩ icio no njuge nĩcio nginya ihote kũhota kũrĩha nginya andũ yakwa wĩra tondũ ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ koguo ngĩruta wĩra wa Ngai ndutaga na passion tondũ ndoima haha ndĩthio keno kwĩ mũthuri ndĩramuonirie ũraugire waregire mwana wake athikwo kuma December nyare mwone gwĩtĩkĩra rĩu ũguo nĩ nginya tũmũthike kĩa hinya ndũkĩaria kiugo na gwĩthikwo rangata rĩu ũguo rĩ rĩu andũ ta acio rĩ makinyite mũthia they need us rĩu niĩ na niĩ ndingĩmera rĩu rĩ Nairobi na rĩu ndĩ akerĩ mũtigĩikia cia maguta no Ngai no fueraga ngari afueraga atĩa every time ndathi kũgũtana kũu o mũndũ ndiũ kũrĩa oimaga anja barothi nĩndamenya ministry no nene ĩkĩra maguta just oguo no nangiaga I go back to my pocket niki ni ndatuire itua ria kuruta wira uyu ti kuringiririo ndathigire wira wa radio ndute wira uyu utigite maundu maku maingi urute wira ucio Ngai ni oikiri uririaga wira witu hana wahunjia you don't force warugana force yandu marute very true teach them my revelation nginya ya giving they will give freely nine gukwenda ndukana no wira ni uri challenges nyingi ni nyamba guthie keheri-ini ta nderi ngoka na hinya mweru nderi ni amba guthie keheri-ini kagira hinya ungi mweru woka uguo ngakarigwo ni kwari tuha abothie keheri-ini hanini coka na hinya mweru no Ngai ni ari kuhea hinya kuruta wira uyu ti wira muritu ni wira muhuthu muno makiria ungikara he Ngai no gerie kurituhirio ni andu amwe urateithia no ndukanareke manine ministry yaku no tore muhunjia tangitikira kanitha ethire ati ni no mushirika always tetera ministry yaku he muthuri muratha wakwa ndiraragirie ndiramwira atiriri ni ngeragio ni grace yaku tondu ono ngigerera mbara iriku urugamaga ceni ndukanareke ministry igwe tondu Ngai uria wambirie wira ucio no ungihota kuunina Ngai uria wagwitire ministry iyo akiagwita andu othe agigwita no yo ngimenina no yo ngikwira akwaririe kana kiroto kana ki akwire tiga riu hau niho ndienda gokinya no atakwirite never lose hope ndia kuginya we murwaru wonie ngoma riu ri kau ni kaundu kanini muno enda uko that is it andu kana kuga ngoro so thank you so much na we wish you all the best thank you so much na muthenya wa Sunday tugoka nigetha tukirugame nawe na ni njui Ngai ni gukuhotanira tondu
no ambĩrĩria kĩrĩa gĩkenagia Ngai na nĩ ũgwĩtĩkia nake no nginya gũgũkenia koguo na njĩra nguhĩ mwana wa Wairimu akĩrathimwo ndũngĩruta wĩra wa Ngai age gũkũrathima koguo rĩmwe mwana tũkĩrathimwo tige kũrakara ona muona andũ arĩa maheanaga mũno makĩrathimwo mũtikarakare tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga you give anĩkĩo ona nginya arebi makĩrathimwo arakĩmenya nĩ kũrĩ giving na watho wa Ngai nĩ ũmwe waheana rĩ ũrĩgĩte waheana nĩ ũgwĩka kana ũheanire uma mũrebi kana ũcomokirie mba waingĩra kana waheana speaker watho wa kũheana ndũcenjagia tondũ nĩ ũranyua hapana koguo thank you so much yes welcome na ũrathimwo mũno makĩria amen niĩ nĩ njũĩ ministry yaku nĩ gũthiĩ kũndũ kũraya thank you so karibu sana na ũguo